Habari zenu? Na ndio nagwo ndatuire itua ya guikara hakuhe na Mwathani, ona korwo ndire muhonoku, ngoro yakwa ni endete Jesu. Njĩtagwo Peter Kigia wa Esther, na mbere ya njerie he kairitu nyendete muno getagwo keho ithaga riene wiku uko geithia andu rea kairitu gaka ni ka family imwe na my wife, uguo ni gaitu ana ni gakwa geithia andu. Mwana ni osho muriega njitagwo Nduta wa Kiboi kana Lea wa ithaga riene gavana Jomo, na thengi muno ni guka kunyitanira na ithuĩ. Mama Esther ni cousin yakwa, so we have lost a very beautiful girl in the family. Thank you so much ni guka. Jomo geithikio haria ri wa mbere ni kumucokeria ngatho inyuothe ni undu uria mwirutire na mwakorwo muri so patient maria twambiriirie igongona nginya hau tukinyitie. Turorete kumagaria mutigaire kairitu nyendete muno Immaculate wa Ngui. Immaculate ni athie munini muno na tutigutetia Ngai inde mukuru no korwo hindi iria gikuo kirokaga ingirakirire tigana mwana wakwa kinjire bas we nwe tuwikua ngiramerire aca huthira yo option iyo ya mbere tondu gutire mundu wendete ki o mundu ni ari muoyo wake twambe twitikire uguo gutire mundu wendete gukua ni hoya riakwa no gucokeria Ngai ngatho to niwe waheire na niwe uragirire, niwe uĩ gĩtũmi kia Immaculate ndimuthike handu hagathika. So ndire bita ona hanini, ndire na bitterness he Mwathani nĩũndũ wa ũguo ekĩte. No kuoya moko na igũrũ ndĩmwĩre thengiũ na arathime mwana wakwa o kũrĩa egũthiĩ. Ndingĩriganĩrwo gũcokeria ngatho ngurubu ĩrĩa tũrakoragwo nayo nĩũndũ wa ũguo mũnyitĩrĩire. Maũndũ maya mothe mũrona nĩ wanyu, mũndũ wothe ũraheire mũcumarĩ wake nĩũndũ wa logistics. Ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Mũcina wa Kiumi, Kuiva, inyuothe tondũ ndihota kũmũgweta na marĩtwa nĩ mũnyitĩrĩire na njĩra njega, na no njugire Ngai witũ aromũrathima nongerere hau iroimaga cihũrĩre ona citĩkĩrĩre nĩgetha ũngĩrĩrĩa rĩgĩa na bata mũtikanaremwo nĩ kũmũteithia. Gavana Kamau, thengiũ mũno kũrũgama na niĩ, ona radio yanyu Inooro nĩ ĩtangathĩte ũhoro ũyũ wa my daughter mũno, na Kameme akorwo andũ a Kameme meho onao nĩ maratũteithĩrĩirie mũno na ũhoro wa Immaculate. Koguo ndirĩ na maingĩ guhota kwaria, no ndĩmwĩrire thengiũ na mwĩ karibu, na o mbeca icio cianyu nĩ irugĩte irio, koguo mũtigacitige. Make sure mũndũ nĩ arĩa na arĩa biũ kũringana na ũrĩa ararutĩte. Koguo nĩ ngatho rĩngĩ na Ngai witũ amũrathime. MC. Thank you. Mundu witũ ithe wa Esther.